nĩ ngatho cia mwanya studio na ũranyamũkĩre mweko kuma itũũra-inĩ rĩa Gacege na gũkũ nĩ Gatũndũ ya Rũgongo na gũkũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ arĩmi a cai kuma itinga rĩrĩ rĩa Gacege nĩ marokire kũgoma makĩmenereria gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi ma igoto marĩa marauga atĩ matinakorwo makĩmakenia na ũguo makiuga atĩ matigũkorwo magĩtua cai na itakũrĩa marĩgu nyitanĩre na amwe a arĩmi arĩa marakĩnyita itemi thĩinĩ wa mũrũrũngano wa ũmũthĩ makorwo magĩtwĩra hihi nĩkĩ kĩmarakarĩtie na kana nĩ mageretie kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ rĩa Gacege na kana hihi kĩrĩro kĩao nĩ gĩkoretwo gĩkĩiguo. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku no twĩre nĩkĩ kĩmũrakarĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Simon Ndirango na tũtirĩ akenu wona tũrũrũnganĩte ciana, anake, atumia na athuri akũrũ na andũ othe nĩ kũrakara mũno tondũ ithuĩ tũtũrĩte gũkũ tũhenetio tũkĩrwo nĩ kwagũrwo cora cirĩkaga cost of production nĩ irĩ nyihanyihagia na nĩ ithuĩ tũgakorwo tũtongoretie thĩinĩ wa zunu ĩno na nĩ ithuĩ tũrigĩtie marĩa mangĩ me mbere na twĩrĩtwo nĩ twareherwo cora na tũgĩtarĩrwo mbia imwe nyingĩ mũno. Rĩu nĩkĩo tũkĩrĩte tũkageria gũtuĩria na tũkamenya nĩ tũrarehetwo na ciringi 61 na 90 wa thendi. Koguo nĩ mbeca icio tũrenda na tũtigũtua macani nginya rĩrĩa mbeca ici tũkũrĩhwo na tũrĩrokaga haha o mũthenya tũrĩ arakaru biũ. Nĩ mũhetwo itũmi ciothe iria ciracũngĩrĩirie bonathi yanyu gũkorwo ĩthĩ? Gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe tũhetwo, gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kana tũgetwo tũgakĩrwo he maũndũ mekĩ tondũ ithuĩ rĩrĩa twerirwo nĩ twagũrĩrwo cora tũrirwo nĩ ithuĩ tũgũtongoria mĩcemanio ĩrĩa yothe tũkĩte madirector matwĩraga nĩ ithuĩ tũtongoretie magatũthomera sales na ithuĩ twĩ mbere na rĩu nĩ ithuĩ tũrigĩtie nĩkĩo tũkĩrĩ na ruo rũingĩ mũno thutha wa kũmenya ciringi 15 nĩ matũtunyĩte na nĩcio tũrenda. Haha twĩna mũrĩmi ũngĩ reke tũkorwo tũkĩigua hihi baba witũ ũkuga marakara manyu macũngĩrĩirio nĩ kũrĩhwo ciringi 46 mũratanyĩte mbeca cigana? Turatanyĩte ciringi 61 ona nĩ ũguo matwĩkagĩra mĩcemanio-inĩ magatwĩra matingĩcoka thutha wa ciringi 61 na rĩu macoka gũtũrehe tũtheri matũreheire icio ingĩ nĩ kũrĩa marĩte kana magacihitha na nĩcio tũrenda na nĩkĩo ciana ũrona atumia akũrũ makaga gũtua macani na tũtigũtua macani ma rĩngĩ matatũrengerete mbeca kuma rĩrĩa na ngari citũ itigacoka kũrutwo factory tondũ tũtirĩ na iti gũcina hathara mahinda maingĩ. Na mũrĩmi wa mũico maitũ nĩ tuona mwarĩkia gũcokithia ngari cia cai kana itĩgĩ ũguo nĩ kuga mũtiharĩirie gũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na gũtua cai wanyu? Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ twĩharĩirie gũtua cai, tũtiharĩirie gũtua cai tondũ gĩtũmi madirector matwĩrire tũmacokie nĩgetha matũhe kuma ciringi 50 plus na rĩu twarora mĩtandao-inĩ na twarora kũrĩa kũngĩrĩ tũrona nĩ 61 nĩcio tũkwenda nĩ tondũ ithuĩ tũrwarĩire cai-inĩ tũkanyitwo nĩ arthritis magũrũ maitũ tũtirahota kũrũgama na nĩ tũrona tarĩ directors tũrathũkũmĩra. Wona director mathiĩ ũguo ona nĩ tũkũmaruta itĩ-inĩ ona tũtikũreka manine mwaka ũrĩa mĩaka ĩrĩa menayo nĩ ũndũ ũrĩa matũhenetie na ũrĩa maiyĩte na ũrĩa matũrĩte. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩa arĩmi a gũkũ itinga-inĩ rĩa Gacege makiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ magũkorwo magĩcokereria mĩgũnda-inĩ yao gũtua cai o nginyagia rĩrĩa arũgamĩrĩri a itinga rĩrĩ magũkorwo makĩmahe anja cia kĩrĩa kĩratũmire marĩhi mao ma bonathi makorwo magĩthiĩ thĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gacege Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.